Kana Reverend Bernard, karibu sana. Asante sana Farodhi. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ gũkorwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩgo kũ mũciĩ wa Kĩgoco nĩgetha tũrĩkanĩrĩrie na mũthikĩrĩria hamwe. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Very true. Ũguo mũthikĩrĩria harĩa ũrĩ nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkoragwo mĩtambo-inĩ ya Kĩgoco nĩgetha tũkarathimagwo hamwe. Na kaingĩ nĩ njugaga Farodhi andũ aya nĩ akĩrathimo tondũ nĩ matũ-encourageaga na message, angĩ makahũra thimũ, angĩ magatũma maĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wa bata. Nĩ tũiguaga tũrĩ na andũ arĩa maratũ support. Ũguo Ngai amarathime na meke wega. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na kiugo kĩrĩa Ngai aheanĩte nĩ ũndũ wao, na nĩ njũĩ nĩ makũrathimwo. Kiugo kĩa ũmũthĩ kĩraria ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro kĩega. Na tondũ twĩ mweri wa mũico rĩ, ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩ nĩ tũkũrĩkĩrĩria wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo kiugo gĩkĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu 7:8, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũrathima. Koherethu 7:8, hau nĩho tũkuona kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũkorwo gĩa kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ witũ. Ũngĩanjĩrĩria 8 nginya 10 rĩ, kiugo kĩu no gĩtũteithie. Koherethu cigana 7. Okay. Koherethu 7:8. Right. Koherethu 7:8. Ucino thiaga na mbere. Kĩrĩa kĩna bata nĩ kũmenya atĩ ha ũhoro wa kũrĩkĩrĩria andũ aingĩ nĩ monaga kwambĩrĩria ta kwĩ bata, no ũguo tiguo Biblia ĩrauga, na tũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ, nĩkĩo gĩkoragwo kĩna bata mũno. Na rĩu nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkuĩte ngoro nĩ ũndũ wa ũrĩa ambĩrĩirie, ndĩrenda kũmũmĩrĩria atĩ kĩrĩkĩrĩro gĩake nĩ gũgũkorwo kĩna hinya, nĩ gĩgũkorwo gĩa kĩrathimo, na nĩ gĩgũkorwo gĩa bata, na kaba gũcũthĩrĩria kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ. Reke tũigue kiugo kĩu ũrĩa Koherethu 7:8. 7 haha mũhari wa 8. Kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ kaba kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩa ũndũ gũkĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩaguo. Nĩ kaba mũndũ wĩ ngoro ĩgĩeterero gũkĩra ũrĩa wĩ ngoro ya mwĩtĩo. 9. Tuthi 9. Tigaga kũhiũha kũrakara na ngoro yaku nĩ ũndũ marakara matũraga ngoro-inĩ cia irimũ. Tigaga kuuga atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire matukũ ma tene magĩre gũkĩra matukũ maya. Nĩ ũndũ ha ũhoro ũcio ndũrĩ na ũũgĩ ũkĩũria ũũ, kana ndũrĩ na ũũgĩ ũkĩũria. Ũũgĩ nĩ mwega o ta igai. Ke tũkinye hau. Ciugo ici ciaririo nĩ Solomoni. Na Solomoni nĩ mũndũ warĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno. Na tũgĩcithikĩrĩria tũrathikĩrĩria ciugo cia mũndũ mũũgĩ, na nĩ iratũteithia nĩgetha tũmenye ũrĩa Mwathani arenda kwaria na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria kana kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ kĩrĩ bata mũno gũkĩra kĩambĩrĩria. Na nĩkĩo tarĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩaranĩria na mũthikĩrĩria harĩa arĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makuĩte ngoro Farodhi nĩ tondũ wa maũndũ mambĩrĩria makona maũndũ mau matirathiĩ wega. Mũndũ aingĩrire kĩhiko-inĩ ena hope nene mũno thĩinĩ wa kĩhiko, agĩbanga maũndũ marĩa makwenderea thĩinĩ wa kĩhiko, no rĩu gĩkinyĩte handũ akona gũtirĩ kwenderea, akona nginya tangĩ quit kũrĩ ũndũ ũcio. No tũkĩrora kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩratwĩra rĩ, gĩtiratwĩra ũhoro wa kweherera kana gũquit, no kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ũhoro wa kũgĩa na ngoro ya wetereri nĩgetha tũgĩe na kũrĩkĩrĩria kwega. Tondũ ona rĩrĩa mũrĩmi arahanda irio rĩ, amba kũharĩria mũgũnda atanahanda, acoka handa etagĩrĩra mbura cigana ũna nĩgetha arĩcoka agethe. Ũguo mũrĩmi angĩaga wetereri, kĩrĩkĩrĩro gĩake gĩtingĩkorwo gĩ kĩega. No menye rĩrĩa tũrahanda, ona Biblia yugaga atĩ mũndũ wothe ũrahanda ahandaga na maithori. Ũguo kĩambĩrĩria gĩkoragwo kĩna maithori, no kĩrĩkĩrĩro kĩagĩrĩire gũkorwo kĩna gĩkeno. Na nĩkĩo ndĩrenda kwarĩria mũthikĩrĩria harĩa hothe arĩ, ndĩmũmenyithia atĩrĩrĩ, twĩ mweri wa mũico
na nä kå rä mä eri mä ingä må no ä hä tå kä te twä mweri wetano rä tå tionaga ta kå rä å ndå å rä å ka kå gä na å theri tondå hä ndä ä yo kwarä na nduma ä ngä anyitä kire maå ndå mathå kä te gå thå ka ona må ndå oragia atä rä rä nä kä ndagä rire Nairobi ä korwo kä rä Nairobi nä kä ndagä rire Nairobi ona tikaba ingä agä ikarire o harä a gä cagi thiå rå rå kage hau tondå rä u gå kå nyå mba nä kå rä hwo maå ndå mothe nä kå rä hwo maå ndå mothe nä kå gå ra nginya maä ma kå nyua nä kå gå ra nginya ona å theri nä kå gå ra rä u rä nä kå rä må ndå arigagwo atä rä nä kä ndagä rire gå kå nä tondå maå ndå nä makinyire handå makä rå gama no å rä a kå rä nä atä rä rä kiugo kä a Ngai gä tingä garå rwo na kiugo kä a Ngai gä tingä eherio o ta å rä a Isaia 55 mũhari wa 11 twä raga atä o ta å rä a mbura yuraga na ndä tigaga thä oro å guo å guo nä guo kiugo kä a Ngai kä rä gä tikamå cokerera tå hå na rä rä a tå rarora kiugo gä kä gä thä-inä wa Koherethu 7:8 rä kä ratuonia atä rä rä kiugo kä a Ngai gä tikamå cokerera tå hå we waugire atä kä rä kä rä ro kä å ndå nä kä ega gå kä ra kä ambä rä ria å guo nä guo kå rä kana kä ambä rä ria gä aku kä arä na ruo å karä kä rä ria wega kana kä ambä rä ria gä aku gä tiarä gä a kwendeka å karä kä rä ria kä rä kä rä ro gä aku gä gä a kwendeka å guo ngwenda kå mä rä ria må thikä rä ria harä a å ratå thikä rä ria atä ona gå kä kinya nä å kinyä te handå å gakua ngoro å gaikia moko ä tondå må ndå akinyaga handå akona atä akanjia kwä rira na må ndå akaruma nginya kä ambä rä ria akona nginya ona kä ambä rä ria gä ake ta gä tarä gä a bata no å ndå å rä a ngwenda å menye nä atä rä rä o ta å rä a ndakwä ra må rä mi ahandaga na maithori no kå getha gwake agethaga na gä keno å guo kä ambä rä ria gä aku kä agå korwo kä arä na ruo å kagerera mbara nyingä å kagerera kå rä kwa må kå no reke ngwä re kå rä kä rä ria gwaku nä kwa kä rathimo kurekereria gwaku kwina bata muno kuri kiambiriria na riu hau niho turorete turi mweri wa muico uyu mweri wa Dithemba ndirenda ngwaririe muthikiriria haria uri ati uyu ni mweri waku wa kuririkanwo kwa gukorwo kwi maundu maingi uturaga wetereire no ndakwira atiriri ta cuthiriria mwathani uri utaconorithagia aria mamwihokete na wone ni kuri maundu magwikika kanua gaku kagie na uira rwimbo rweru rwikirwo kanua-ini gaku ukinye handu uge ta Ayubu ati ni gukuigua ndirakuiguaga no riu ni kuona nguonete aigua Ayubu aigua Ngai kiambiriria-ini giake no kirikiriro-ini giake ni kuona onire mwathani uguo ndirenda ngwire onawe angikorwo kiambiriria giaku kiari na thina na ruo na mbara nene ukamukwo nginya ni aria weciragia ta matangi kwamuka aria mehitaga na ciugo na magaconaga nginya tiri makauga nie tutigatigithukanio nawe acio magikwamuka no ndirenda ngwire kirikiriro giaku ni gia bata muno ni tondu ni kirikiriro kina Ngai ni kirikiriro kina maundu mega ni kirikiriro kina testimony oguo muthikiriria ndukae gukua ngoro ndukanjie kuga gutire Ngai Biblia irauga no kirimo kiugaga gutire Ngai no we tondu nduri kirimo eterera wone uria mwathani agwika na ndugweterera ihinda inene ni tondu twikurikiriria-ini kwa maundu teterera wone mwathani uria agwika teterera wone mwathani akigarurania maundu ni tondu ukiambiriria-ini ni kuri mwambaniriirie nao makianjia gucuthiriria makiuga ni guthira o ndari handu aguthie giki kihiko no aguconoka no riu reke ngwire nduraconoka tagia na hinya uikinyire wega ta njamba karau ukimenyaga atiriri gutire guthira urathira kirikiriro giaku kina hinya kirikiriro giaku ni kirathime na mwathani aratwira atiriri we niwe kiambiriria na kirikiriro kia undu we wambiriirie nawe no akurikiriria nawe na ni ukuga atiriri kuna ni nyonete Ngai na nikio turona atiriri Biblia ratwaririe gatwira atiriri tugie na gweterera tugie na ngoro ya wetereri ati mundu uria wagaga ngoro ya wetereri ni mwitio akoragwo naguo na riu we tondu nduri na mwitio we uratuthikiriria ri ndukigie na ngoro ya wetereri ndweterere wone uria Ngai agwika ndweterere wone haria Ngai agugutwara ndweterere wone njira iria Ngai agukuhingurira ndweterere wone andu aria Ngai agukunyitithania nao ni tondu to andu othe wagirirwo gukenerera ati ni unyitithanitio nao kuri andu nginya wagirirwo kweheria muturire-ini waku uri andu wagirirwo kweheria thimu-ini yaku tiga kuona ati wina maritwa maingi uthomage maritwa na mangi ni matuhu meherie matire na kirikiriro kiega reke uikare na andu aria connected aria munyitithanitio nao ni undu wa Ngai mugie na kirikiriro kiega na ni ukwirahira na ugie ati ni nyonete Ngai undu uria wa bata ni kirikiriro kia undu na andu ni makinyaga handu makauga atiriri riu nie ndiwe na kuria ngorora ndiwe na kuria ngwika aca
cothereria kirikiriro giaku ni tondu mwathani ari kiambiriria onaga kirikiriro kia undu uguo na muturire-ini waku ari kiambiriria barothi onete nginya matuku nginya miaka 5 mbere yaku endui no mwathani ni aramenya uyu ngamukinyia handu hana ni aramenya uyu ngamunyitithania na andu hana angi nginya na andu angi magako mari uteithio muturire-ini waku tie ciare ni hindi marahariririo no andu acio Ngai ni oi ati ni akamarehe muturire-ini waku makoro mari akirathimo uguo we uratuthikiriria tiga gukua ngoro ni undu wori andu marauga kuri muiretu barothi uragio kimundu gioka tugikamuria na gikamwirira maundu manene angimeragwo ngugutwara iguru twahikania ngagutwara iguru njoke ngucokie na mundu ndareciria atiriri iguru ritithie na mundu agacoka araigua tarerwo tari Mombatha no undu uria ngwenda umenye ni atiriri ni kuri Ngai uri ukoragwo na kirikiriro kia undu na turona Ayubu arauga atiriri ndukae kuhuthia kiambiriria kinini kiambiriria ona gikia maithori mwathani ni agithege ni atuma agithege uguo ni kuri guthegea hari mwathani ni hari guthegea ona aria mena biashara mararuta wambiriirie biashara nginya na wiyuragie warora capital iria wanjiriirie biashara iyo nayo na nginya na wendi ukarigwa atiriri ni kiriu giki ndireka no uria kuri ni atiriri eterera mwathani ucio niwe utheremagia angikorwo mbegu kana mugunda uhandagwo mbegu ikahandwo cinyinyi no gwakinya magetha mundu agethaga nginya agetana ateithio kugetha no akihanda handire wika niki ni tondu ni kuri Ngai wa kirikiriro kiega uri urikanagiriria na ithue uri urehaga maciaro miturire-ini itu na niwe ndirenda muthikiriria wanjie riu kumwita na kumwira ni urenda urikiririe hamwe nake ni tondu we ni mwihokeku yes muthikiriria turathoma kiugo kia Ngai thiini wa Koherethu 7 inyanya nginya 10 na inyanya irauga ndukae kurakara ndukae kurakara na njuge ati mundu ni akinyaga handu akarakara kenda niwe rauga ndukae kurakara mundu ni akinyaga handu akarakara to ni arona maundu matirathi uria we arenda mathie ari na hope nene muno thiini wa muturire mwaka ukiambiriria kwi maundu maingi muno abangite no agakinya handu akona gutiri undu uragirira agekora nginya ni arakarire na nikio mandiko maratwira atiriri namo marakara maikaraga githuri-ini gia kirimo gia kirimo uguo ri tiga kurakara angikorwo kuri maundu wabangite kuma kiambiriria na ugicuthiriria kurikiriria kwega riu niho turi twamukire neema ya kurikiriria wega thiini wa ritwa ria Jesu nigetha maundu angikorwo wambiriirie na ruo ndukurikiriria na ruo angikorwo wanjiriirie na kieha ukurikiriria na gikeno thiini wa ritwa ria Jesu ni undu riu nirio Ngai riria Ngai agaithagiria aria mari ake na nikio turona atiriri ona mandiko ni maratwira atiriri atirai aria thingu maundu mao no mariagirira uguo ni kuri na wagiriru kurikiriria-ini kwa mwaka uyu ni kuri na wagiriru tiga kumakio ni maundu maria mahitukite ta cuthiriria wone mwathani ni kuri undu areka na ni aroka gwika undu mweru uguo tigana na maundu mau magwikirire ruo cuthiriria mutharabaini wone ati kuri undu mweru mwathani areka ni kuri uhotani munene uronekana ni kuri kirigiriro Ngai arahe andu nigetha tutuike a kurikiriria wega uguo ndirenda gukwariria muthikiriria haria hothe uri hatiramakania ni ati wambiriirie na gwathire ati wambiriria no ndoka gukwira atiriri ni kuri na kirikiriro kiega ni kuri na kurikiriria na hinya ni kuri na kurikiriria na uhotani thiini wa ritwa ria Jesu uguo nduria wagireirwo ni gwika wihe hinya arahuka tiga guikara hau ta mundu urathira ndugetikire guthira ni undu ni kuri na kurikiriria na mwathani araruthiriria kurikiriria ithue turi andu ahotani turi andu ahotani uguo na gikoro ni bara ciukite ikaingiha ni kuri kurikiriria wega kuri no hotani kuri aria merigiriire mwathani Biblia irauga aria mehoka Ngai mahana kirima gia Sayuni matikaina inio uguo na gikorwo kiambiriria giaku ni gia gwikirire ruo ndukuinaina ni ukurikiriria wega na ni gukugia na uhotani wa mwathani ni undu guoko gwa mwathani ni guko kwi hamwe nawe nigetha utuike wa kurikiriria wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uguo ndirenda gukwehe hinya gwaririe ciugo icia gwikira hinya wone ati ni urarikiriria wega wone ati ni kuri na uhotani gutiramakania ni ati agwathire wakomba mbia bengi gutiramakania no ndirenda ngwire atiriri ni ukurikiriria wega
kuri andu mathire uguo makigerera mathina-ini makiona ta makurekereria njera ndatangatha ati mwaka uyu ukirikirira gutire njera mbere yaku ni ukurikireria wega mwaka uyu ukirikiriria gutire murimu ndukurikireria wi thibitari aca ni undu ni kuri na uhotani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uguo ni kuri undu Ngai areka muturire-ini waku na nikio ndirenda muthikiririe witikanirie hamwe nani ati ni kuri na uhotani na Mwathani ni areka maundu mega uguo ni ngwenda tuhoe nawe nigetha kugie na kurikireria kwega no uhotani wa Ngai wonekane hamwe nawe reke tuhoe muthikiririe haria hothe uri Mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni ndagutia ndakunenehia ona ndambararia ritwa ria kwitheru we ni we kiambiriria na kirikiro na nikio ni ndagwita Jehova we wambaniririe hamwe na ithue na we Jehova urorete kurikaniria hamwe na ithue ni ndiragwita ni undu wa muthikiriria hari hari ucio wambiriirie na ruo ndatangatha ndauga ndakurikireria na ruo ucio wambiriirie na bara ndatangatha ndauga ndakurikireria na bara ucio wambiriirie ngoro yake inamite ndatangatha ndauga ati ni kuri hinya mweru ni akurikireria eno hotani thiini wa ritwa ria Jesu ona ucio hinyiriirio ona ucio uraigua ta maundu make makinyete muico ndiratangatha ngauga atiriri ni kuri na kiambiriria kieru thiini wa ritwa ria Jesu ndamutangathira kurikia wega thiini wa ritwa ria Jesu ni wega Mwathani monekanire no mahotanire no meke maundu mega na mautugi na ni thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya na twacokia ngatho muthikiriria wakwa ni ngwenda kwigweta maritwa makwa ringi na ngwire uria unginyita njitagwo Reverend Bernard Mbira wa Mihingo ndungataga na kanitha wa Christian Foundation Fellowship CFF na ngoragwo mwena wa Njiro along Kagundo Road twi opposite St Monica hakuhe na thibitari wa Njiro Maternity aria mathia maternity yo ya Njiro muhitukagira kanitha-ini ucio wa CFF na mwe karibu muno nigetha tuhoe Ngai twi hamwe na aria mangienda utungata wa one on one ni ngoragwo kanitha-ini muthenya wa Tuesday kuma thaa 4 nginya thaa 9 na muthenya wa Thursday ni ngoragwo kanitha-ini kuma thaa 4 nginya thaa 10 ungiuka ni tukuhoya nawe ni tukwaraniria nawe no menye kwi mahoya matahoyagirwo thimu-ini ni wega uke nigetha ona tukihoya ri turanie ciuria igiri ithatu tucoke twitikanirie hamwe nawe ni undu maandiko ni marauga uhoro wa gwitikaniria na ni njui Ngai ni agwika wega namba yakwa ya thimu ni 0746 081 430 0746 081 430 Ngai akurathime na gwike wega we karibu muno. Thank you so much.